Thiai nani Matthew chapter number 14. Tuigue kiugo kia Ngai. Matthew chapter number 14. Ketoka thage Ngai o witu muno Jehova Ngai ndoire tondu taima koro kuma na githurano kia Ngai kone kurari tugire na ngucanio nene muno andu makienda Ngai ucio mukuru angi makiumarira Ngai uyu mweru Ngai uria maithwana Ngai uria wenda ndungu acakaba uria mweru kaba Ngai uria muceke muraihu riu wega witu ati ni umwe na aturaga tene na tene na theini wake gutire divisions na I am happy gukoro ngitungata Ngai ucio tondu nie ndiramaka ateti othe maiyũire maĩnda na aria angĩ last week maraiyũire maĩnda magĩtũmwo mũciĩ na angĩ makĩoyagwo na aria makenete muno after 5 years no magacokerwo nĩ kĩeha kĩu no rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ wĩra ũyũ baba aheire ndũrĩ handũ ũhahũraga atĩ nĩ ngũthurwo anga nĩ ngũgwa niĩ ndĩokuo niĩ na kura ciakwa no njiganu to kura ciakwa no maguta na retana. This is the thing to do. Gutungata Ngai gutire tension. You will never be tensed. You serve God with sincerity from the bottom of the heart. So, anagatotikekirete ide to kirete o tondu no me aketa no matonyo ni heho na majie guthaithana ringi no aria tutungataga Ngai ni continuous ginya muthenya uria mundu akahuruka. That's the best of this. Appreciate God. Newega kotu emoko igoro biu tumuheruhirwe gatonda thuragwo na kura kana kiama kana muhiriga. Wonderful. That's good. Amen. Matthew chapter number 14 verse number 22 or 23. Let's start with number 23. We are going to read only one scripture today. Na arikia kugira kirinde uhoro akiambata kirimaini agithie handu wiki akahoe na gugituka ri ari ho wiki nayo merikabu hindi iyo yari gatagati ka iria ikinyaririka ni makumbi ma mai na netha cigana wauga kwa netha cigana ugituka hau wiki agithie kirimaini akiambata kirimaini akahoe na gugituka ri ari o wiki ari ho wiki nayo marikabu hindi iyo yari gatagati-ini ka iria ikinyaririka ni makumbi ma mai tondu ruhuho ni rwagiragia guthieke na ta thaa kenda cia utuku agithie kuri o agikinyaga mai iguru na warutu ake mamuona agithie akikinyaga mai iguru akinyite mai iguru makimaka makiuga atiri ni ngoma ino ni ngoma magikaya ni undu wa guoya thikiriria andu aitu mathaa kenda cia utuku ni hindi ria mundu wothe otiganie na mawosimani matakoragwo toro hindi andu aya othe thaa icio makoragwo toro otiganie wosimani na hihi andu angi maigaine ona umenye mathaa kenda nirio aici maiyaga thaa kenda nirio mirango etuagwo tondu ni kwikaine wega mundu uria wi toro ni hindi toro umunyitite wega pio igoro turutokorwo na ici nyomba hindi tuikaraga zima na mokire kenda wega magitua murango wa riko makirenga ngiriro magiikia kahii ndirica-ini kahii kaingiraga kihingura murango na thiini riu magikiingira na uhoreri na tondu murango wa gwakwa waroranite na wa house girl ndahingite mathire makimuria wapi bunda
na akimera ni kule marutagia speed nditigwanga kwa house girl magoka mahurite wa bedroom na magothiro rita rĩa mbere tukigua rĩa kerĩ tugithikuga mari hau magigitwihoya tugie no horeri na thayo wa Kristo magitwikirira nginya neti wega magituhumbira magikira neti magituririkania kwina umbu magicoka makienja goya kiria mendaga thaa kenda cia utuku thaa kenda nirio daimono ithiururukaga thaa kenda nirio maoru mekagwo no Biblia rauga atiriri thaa kenda meri ĩrĩa yakuĩte arutwo ĩkĩanjia kũhũrwo nĩ ihuhũkanio nyingĩ mũno nacio thaa icio kenda Mwathani agĩũka ageire maaĩ igũrũ o rĩrĩa mathĩna ma thaa kenda maigana rĩ no rĩo Mwathani nakĩarĩkia kũhoya nanjia gwetha na Google andũ acio meha arũmĩrĩra mapu na meiria gatagatĩ na matiuma nao we ekĩrĩma igũrũ o meiria-inĩ na iria-inĩ nĩ kweha maaĩ nĩ meha makombe nĩ meha nake Mwathani agĩũka agerete maaĩ igũrũ ndahoya mweri ũyũ wenana thaa kenda ciaku irio ranyamara Mwathani arokinyũkia arogũcaria harĩ ũrĩ ũmũthĩ ndikwenda gũtũmĩra mũndũ ũmũthĩ ndirahoya ũtũmĩrwo mũrekio ũmũthĩ ndirahoya ũtũmĩrwo mũndũ wa destiny ndirahoya Mwathani agũcerere akĩte mathĩna maku Biblia ĩranyonia atĩrĩrĩ korwo andũ aya thĩna wao warĩ thĩ nyũmũ angĩokĩire thĩ nyũmũ korwo thĩna wao warĩ mĩtĩ igũrũ angĩarogire mũtĩ kinya ũrĩa ũngĩ tondũ okĩire o thĩna-inĩ ũrĩa ũramagia na thĩna wao warĩ maaĩ hakuna tukupitia huku asa kila kĩramũgia we nĩoĩ thĩna waku wambararie kwĩ Ngai he mũndũ wahunjirio kĩhunjio kĩu etembararie thĩna waku na igũrũ kwa Ngai ainũka akĩoya mũtumia kĩa mũtumia akĩgũna kamama kagecirĩtie nĩ romance tũmũthĩ ngũcira mabundithio gũtuĩka romantic amwe igũrũ mama agĩkena mũno kĩora ndarĩngĩ kĩmenda akorwo ndarĩkia tondũ pastor witũ tũrire mũndũ ambararie thĩna wake na kũrĩ Jehova na we nĩwe thĩna wakwa rĩu niĩ ndikona mũkambararia atumia kana mũkambararia ciana kana mũkambararia thuri kwĩ Ngai ndenda wambararie thĩna ũndũ ũngĩoneka ngaru ya junior ũndũ thĩna waku ũngĩiguĩka ĩtiguo tondũ Mwathani arĩkia kũhoya ngwĩciria akĩhoya Roho Mũtheru akĩmwĩra kũrĩ andũ me maaĩ-inĩ na nĩ gũthira marathira no ũndũ ũmwe ũrangenia nĩ ũyũ nĩ Ngai na Mwathani nĩ Ngai na nĩ arĩ na ũhoti ekĩrĩma-inĩ hau ahoyagĩra kwĩra rũhuho rũu rũkire na rũtigathĩnie andũ acio na rũtikamagie rĩngĩ no tiguo ekire he walked there tondũ nĩendaga kũmonia wĩtĩkio practical he walked there agĩtonyia kũgũrũ iria-inĩ maaĩ-inĩ na ndacoerere agĩkinya ngatarĩ thĩ nyũmũ amatũngĩte nginya wenyewe rĩrĩa mamuonire okĩire maaĩ igũrũ na aroka harĩo Abita na Jakubu makĩrana ĩno ngoma niĩ ndiũĩ nĩ maita maigana wĩtĩte Jesũ ngoma agĩũka gwaku tondũ nĩ mũrumange tondũ ndwana understand the coming nĩta tũkorwo tũmũtarĩirie ũrĩa agĩrĩire gũkaga namwe aitũ nĩtũcikĩĩte since away nĩ ũndũ wa interpretation ya ũrĩa ithuĩ tuonaga kana perception mũndũ no oke na nĩ Ngai wĩ thĩinĩ wake ũmũrore ũguo tuo mũnyarare na nĩho Ngai auma no uge ndikwaria na ng'ania na nĩwe wĩna ndũmĩrĩri na nĩho Ngai auma hau ĩno nĩ ngoma na rĩngĩ nĩho Ngai arĩ nĩ hĩndĩ ũteithio waku na honokio waku kuonekaga so I want to teach you today no nyite kiugo gĩkĩ ũgĩkĩre mũtwe never despise anybody. Did you get that? Number 2 arĩa mandĩkaga andĩka number 2 dauga number 1 never despise anybody. Number 2 never ignore any relationship iwe kubwa iwe dogo never ignore any relationship uhusiano wowote uwe mkubwa uwe mdogo never ever ignore chunga hiyo uhusiano
no kore mundu ucio no ekuhoria ne wawe kuhoria mae mama kumbe maku. Never ignore any relationship. No honokio ni mundu he mundu tweregete kwaraniria nake nie about tweregete kwaraniria ta miaka kenda mithiru. We are friends but we went our ways. Tohuru jokanire mundu agethi njira ciake ta miaka kenda tutieregaine. And he called me last week. Arajira mundu no ririkane handu twekaga ona nona ramuria ri tuonaini he kindu twatigirie na kiria gitigarire kiari giaku riu thie woe. After almost 10 years, never ignore any relationship. Na hata kama hamwezani na mtu na mumeachana na mtu, ndogetikira mutigane undu mutangionana. Always tigia karumu. It's not a must I be with you or we be together every other time. But ne wega gutigia ga space. Atona tuara no hatiare oru. Todo ando matikaga kegwatio. Adora mutarona naga na hau bera marakoraga ne COVID. Eke COVID ethire tuanane. E murimo yo wathirare. Ne to kuanana. Wathira tutinonana. Maja kugara kethura no ithire. Ciathiro aguo twaranirie. Riu ne irathirire matiri marona. Barogara keire kia gutarwo twarie. Riu ninge ciare kia gutarwo reke to celebrate kana to moni twarie. Ando gutire hende makaga iyo ndo cia gutindika rangi kunene nao. But in reality ndongemenya mwathani agiukira through agioka in your life. Aruto mwamuona maugi eno ne ngoma na makiaja ko rebuke eno ne shaitani. Not to the na bere hanini. Nake Jesu hindi iyo akimariria akimera atiri. Rira igwira maraba ne ngoma akimariria. Omereriai akimera omereriai. Nenie tigai gwetigira. Nenie tigai gwetigira. Let me tell you something. Ngodu ciothe ne cioe mugambo wa mureithi. If you don't know my voice, I am not your shepherd. Nie no ne mode kumenya migambo yanyu no are othe ndeithagia. Goko within the walls and without the walls. Aria magituanaga mitandao ini ya kijamii na TV ini. They know my voice. Whenever I talk, they will hear it is me. And today, because jakuhujire hida inini, negwenda werute kuiguaga mugambo wa Ngai, negetha tukanete Ngai ngoma, na ngoma ndikanaria uge amen. Amen. Ngoma ndikanaria uge. Hede ito twoyuthire, twanina andu aya muthemba wa kuhonoka urimu. Ayo akuribineta. Twaragia na oguo. Ginya akora riu ne zaweria. Ginya kimwira ka browthi gaka ni kega ndungihota kwaria na gikuyu ni kurikiro amura wina kaita njega. Ni urari nae, ino ni rari nae. Ona juri ni rari kaida. Tukiuganira uhoro tukena na ribabuno. Ngai akoribaike. Hau twari tumete kuraihu. Yani ginya kora mundu is smart. Wa mwiraga in tongues. Ni olali kayanda. Ko joge thiogo rono ko kiribinita. Ugo ne go twatoire. And now that foolishness they get akire tukora na mugambo wa Ngai amodo. Moiretu omwere. Eda ko ikione kada. Na ni ari muiretu dangitikira ati no ari irio ni Ngai. We mwene. Boyo no ni oi kwa muhiki uyu na ni oi hari akomaga. Yathire kigura tocia mahiga matandatu. Na egekira meru. Egioka kwa tha kenda ciotuku. Egetharia nyeki kuringana na uriri wake. Enyomba iguru egetharia nyeki. Egetigia hatoci. Ekemohora toci ogwo ka ekiuga waithera. Waithera, waithera.
Moyo tu akwa akiona theri akiona ti theru. Ndona Jesu. Ni ndona Jesu. Wako-ini kũrĩa kwanga. Akamwĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ njiguĩte mahoya maku. Ũkaumagara rũciũ ũrorete na njĩra ya rũĩ-inĩ. Na ũkĩringa rũĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ. He mũndũrũme ũgakorwo aikarĩire ihiga ena t-shirt ndune. Ũcio nĩwe ngũhete atuĩke mũthuri waku. Waithĩra gĩcuko rĩrĩa gĩturia maru. Akiuga nĩ ndari bineta. Nĩ ndari naĩ. Nĩ ndari kiuta. Nĩ ũndũ wa River Station. Na nĩ ũndũ wa River Kinda. Oye gĩcuke kĩhoria tocie kĩinũka. Waroka gũkia ĩkĩhũra itonyo itune. Ĩgĩikũrũka rũĩ. Na kabaibu karĩa kanini ka Gideons. Ĩgĩikarĩra ihiga. Igĩthiĩ kwegera thaa 4:05 rĩ. Ũyũ mwarĩ wa baba. Kadonera tu andũ ũyũ kĩmũgeithio mwarĩ wa ithe witũ kũhana. Na rĩu mũirĩtu ũrĩa nĩwe ũrauga. Nĩ kumĩrĩrwo nyumĩrĩirwo nĩ ũtheri mũnene na mũgambo. Na ũndũ ũcio ũkanyinainia na ngagĩa guoya mũrũ wa ithe witũ. Tondũ ti itherũ ndeto iria wahete ngĩrega nĩ ciĩkĩrwo mũhũri. Hatirĩ. Ndakũra ng'ondu nĩ ciũĩ mũgambo wa mũrĩithi. Ndahoya ũtukũ wa ũmũthĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũmenyithie kũigua Ngai na kũigua mũgambo wake na kũigua mũgambo wa thũ. Nĩgetha ndũkana make decision ĩgatũma ũrĩre in your life. May God give you that discerning spirit. Oh yes. Arutwo mambo nao matia discernire. Maugire eno nĩ ngoma. Hii ni pepo hii. Nowe akĩmarĩria kĩmera nĩ niĩ. Tigai guoya. Ndiĩ ndĩrarĩkia kũhunjia, I'm getting you somewhere. Tigai guoya nĩ niĩ. Nake Peter agĩka atĩa? Nake Petro akĩmũcokeria akĩmwĩra. Petro akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩa? Mwathani. Ongorwo nĩwe njĩra njũke harĩ we. Basi akorwo nĩwe marĩ o meri-inĩ na no ĩrahiũrio nĩ maĩ. Na Vita nĩ mũndũ warĩ ũrũme mũingĩ mũno. A very daring character. Akĩrora ũguo we tondũ nĩendete Jesũ mũno. Akĩrora ũguo akĩmwĩra Mwathani. Arĩ o haraihu. Mwathani. Akorwo nĩwe rĩ. Kĩnjĩre njũke o ta ũguo we ũrokĩra igũrũ rĩa maĩ rĩ. Nĩgetha ngoniba mũtingo marĩ. Hotithia gũka ũguo. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩa mandĩkaga message ciakwa. Andĩka hau kĩongo-inĩ kĩa message yaku focus. Write the word focus. Ngai nĩ athoire vigeu. Focus. Wauga A, let it be A. Wauga no, let it be no. Maheni maroima nĩmĩ-inĩ citũ. Maheni maroehera nĩmĩ-inĩ cianyu. Ene kĩoneka rĩrĩa tũkũgwatithania andũ haha hĩndĩ ya ũhiki mũtheru. Nĩ tũmwaragio rĩngĩ. Nĩ ũkuoya mũndũ anja ũyũ. Ũmũtware. Athiĩ agatuĩka mũtumia waku wa kũhikia. Kauga ĩĩ. Nĩ ũkuoya mũndũrũme ũyũ. Agũtware. Agũtue mũtumia wake wa gũkũhikia. Ĩĩ. Nĩ ũrĩmwendaga. Ĩĩ. Hĩndĩ ya thĩna na ya wega. Ĩĩ. Hĩndĩ ya ndwari ona hĩndĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Ĩĩ. Na thaa ici tũthuri tũingĩ tũragarũrĩrwo rĩrĩ nĩ ciana. Ũrĩa waugĩte ĩĩ ahũrire werũ. Gathuri karwarire na gatano kagũtori nĩ karerũhĩtio hiki. Nginya mĩhĩtwo ĩyo. Rĩu karegarũrĩrwo rĩrĩ kakiumaga mĩeũ ĩhana kwaya. Gatirĩ thauti gatanekĩra soprano, alto na bass. Mweũ muhana kwaya ya Zaweria. Let your yes be.
That's what is to be godliness. If you want to say, I won't do. Pastor Getita, if you don't do it, you withdraw. Siwezi. Toru nyonaga kwa jana kera ile tuno matore mathakaga game cio rimu. Tono kuna mwana kioria uyu. Na madate hanini ta wiki igire itatu one uyu. Arogia mitambo mwena ore igwe kwira nyite tari si athame kinya kanitha. Orio ni kiugo kuna de mwingine hapo. Sitakangia nione. Hado guthama kanitha ri ndukore wa ngari mwire wa ngari. Uri atwaritie ri. Nini jehereire ohoro riku. And I wish you all the best. Hiyo sio kitu kufanya uhame kanisa. Ona wetu kore mundu mwira ndavazi. Ni ndiho. Ndo wajurire nde hiuhire gwitikira tondu ndari under pressure. No twathiathia uria ngororete ri. Ni ngona tutingikira na nyumba mwe no gwike uru. Reke tutigene na ohoro cio hura weru. Tiga kwitigira kuidraw. Don't fear to say no. I said it, but I won't do. And this is godliness. Rather than being liars. If it aramura mwadhani akoro newe, it treats you. Jera joke. Mwadhani akemura nake akemwira oka. Nake mwadhani akemura oka. Na Petro akiuma marikabu. Tara Petro akiuma marikabu oguo. Yona mundu utinde yari. Very daring spirit. Ni etikia ni weyoria. Na reko Ngai no atohotithie witikio ta ucio. Ati ni etikia ni mwathani na ni aigua mugambo pio. Ucio. Ni arutwo ni moyo mugambo wa mwathani. Do you know they know his voice? Oh yes. Amoito ha matangikimenya Ngai akiaria. Mutiririkana mere Magdalena rocini. Athie berera-ini agikora ihiga ni rieherie. Na agikora Jesu ndariho. Agitonya mungu-ini. Akiona matangari mari ohetwo matami. Akiona Jesu ndariho. Akiuma akiriraga. Akinya nja wa kaburi. Akiugaga ni maiyete mwathi wakwa. Agikayaga akiriraga na kigiriko. Ni maiyete mwathi wakwa. Akiona mundu aikarite kando haria. Ahanaga tariwe mwene mugunda ucio. Tari mukurimo wa mugunda ucio. Agithie kumukuhiriria. Akimwira ni maiyete mwathi wakwa. Na akimwathani akimwita Mary. Oguo tu. Mary akigwa ni mwathani. Kuga Mary akiuga kariwe mwathani. Agitengera muhemberie. Jesu akimugiria. Kimuna ndukahutie. Itakinyete thamakine wawa. Mugiria muhemberie. Nane mumenyire. Kimurega ruko uguo. Othio tengere okore arutwo ona Petro. Omere othe. Tosadieko. Galili. Othe. Tukutane Galili. Ndendire kumenya aragara ko. Wethie wetiga kumenya nguka atia. No tucemanie Galili. Tondu nie ni ukoko. Yani ri. Handu ha matwarane aramwira wethi. Arutwo me thiini nyumba mehingirite. Biblia inasema wakiwa ndani na wakiwa wamefunga mlango akasimama mbele yao. Mlango umefungwa, wamekusanyika ndani, lakini Yesu akasimama mbele yao. Naomba pale umefungiwa na uko ndani na mashida yamekuzingira, asimame mbele yako. Na akisimama mbele yako kuna ukombozi utapatikana. Mpe Bwana makofi. Mere atangarira gethia kiuga gatuma nake ni ajariria na ndamuona na mumenyire na kiugo kiu tu. Tondu ri ariukire hana tigwa hana gagethi. He was transfigured. Ari na riri ungi na nikiaregire nginya haka. Tondu mwiri uyu ari naguo ni wa kuinuka. Agetekirire nginya kuhimbirio ni mundu. Alikata kabisa. Ari na mwiri wa guthonga. Na menyagira thiko nini muno nao. Na nikiugire thiwire arutwo othe nginya Petro. Taweci akiongerera nginya Petro. Arutwo othe nginya Petro. Petro aragwetwo exceptional niki. Tondu nio ikaine ni mundu akuhiukirwo. Ni mundu wa taraikara handu atarona kindu. Ni amukanite haria.
na thaa icio nini tu mwathani abo thiko ithato ni acokete thito na karuta neti ciake cia gutega na agacoka ruwi ohoro cio netu tene wathira maguru mathiko mathikane we ari ruwi wira wake acokire wira nikio mutumia uyu arero wira arutwo the nginya Petro yani aria kine komoni maramoni maroria Ngai no ni kore to Isaya na ugite thiko yake tatu na kario kai tutigeterere aria ke maregeire TV ni mone maumirira marorete kore guguthie thiko ni cia thie ithatu ni ugite ni akariuka othe marorete oguo marorete ati mwathani ario kire makona wa Jakoya magana matatu riu agitera ke tetere mwathani no aguka maikarete oguo no ne kaba acio gukira uyu ndari na wira nake erowe umete ho ne atuite horo cio no wathira ne nyamu ciake aratega na tukamuhe story icio ndenda kuririkana ni kuruta agitaraga nikio Maria Magdalena arerwo uthie wire arutwo the nginya Petro tucamanie ku no wega wa Petro betekia narua tondu akinyirwo ne ndumiriri ati ni murio ku tucamanie Galili ningi ake wa tene tirigi akiuga ndingetekia agikora Johana macongana na Johana makimwira ni murioku niguo matha atwira Magdalena atwira ni murioku atene murioku akiuga cha gwetekia akinya mbirira-ini magicomoka Biblia yugaga they went into a supersonic speed akoni kurugwa tengerwo thino na buruti ndari athi uguo uria speed athirwo ni Peter na Johana no makinya mbirira-ini Johana to niwe wari mbere ni ari na ihenya muno no ni ari guoya makinya mungu-ini uguo ndungi hata kuingira guku nguthu akirugama Peter agiuka muhitukite o mundu na mathina make wega wake Peter agiuka hitukite uyu waguo ha akiingira na nikio twagirwo guturania turi ithuothe nigetha ma weakness makahumbiranaga hari uyu aragwo uyu ngiaga kaba hari uyu anorimu uyu akohiga hari uyu ahutha uyu akarituha tondu mukira-ini Johana okite oguo no akinya haria agecira ingiguthwo ni aria maramurutire kehera Peter agiuka hitukite wa agithie akiona matama akiona kweri ndariho amwethaga runo-ini tada akiona ndariho kiuma akira Johana basi uguo Magdalena uga ntaguo mundu ndari haha tuthie Galili tondu ng'ondu ni cioi mugambo wa muriithi na riria mehingirire nyumba bado trust Magdalena ni mareciria ta korwo kiruta wira na ici aria maire mwiri amacokaniriria handu moke manyitwo to ni methagwo niro monire mwathani arugama mbere yao akimera kiugo kimwe giai na thayu ndahoya mwathani aheherere ngoro ya mundu na thayu haha agie na thayu giai thayu ona nyumwe mucie ndauga giai na thayu o situation ire oragerera gia na thayu thiare wake na muthegi irogirio makuke irotumwo makuke arokureithia ngurumo iria imaime muoyo ona kuria kwenye kinduru arokumenyerera Ngai witu no ni hari thina umwe focus. I'm teaching about focus. Atumia ari mwene ndi mwendaga muno na ringi ngamumena muno no muthereke inde mwende kende mwende tutondo ndamumenete iyo no niri amenete last week ke wiki no ndi mwende haha mwathani anyitwo nigetha akabo na thutha wa kumera na Isaya ni andikite ati ote kaburi kembere ya mukamuri guoya niguo akirire ni ahorirwo mitunda ni undu witu ni twamwonire muhuthie ona mumene ona agathuka githithi ndari wa kwendeka na ni tondu wa mitunda yake ri ni turi honagio Isaya ni aritie ni arathite horo wa gukua gwake we mwene ni augire ni aguthie mutharabai-ini no hari andu matanyite few especially men tugukaiguithia mundurume mwe toyo ahonoke mundurume tu utirwira muritu tocio tondu arume ni mari ciuria nyingi muno meyuragie tondu mundurume kiongo geke ko kigaitwo guo reke nguthomithie hanini kigairwo haha ni Ngai na gatagati gikoragwo na hemisphere igire right hemisphere and left hemisphere
haha gatagati heto mikiha tuinge muno thousands and thousands twitago corpus callosum na kiongo kiu kifomekaga thiini wa nyina wa mundu kuma wiki 12 nginya wiki 26 he hormonal bath ekikaga igathambia brain yo hormonal bath yo guthambia hormones tonyamu tu twa mikiha tu twarume tugatwika ngato ingi muno tuka decrease in color and in number kogo mundurume akagea na thina wa gwiciria na matombo meri tombo wa left ukaneneha wa right ugashrink ndahotaga gwiciria na matombo meri simultaneously ndage multitask mundurume aciragia ritare mona tombo uyu nigo tutaga intuitive kana emotional ogutuma uigue thaka na orire na nikiona mundurume no mure mamu wao ni akuire umuthi akarira Thursday thaige gakinya akirini thaige gakinya guskanwo ni ya left nikiona mundurume ona ngihoyo kindu ni cokora hare ni kurumarumaga anga hera nugu no mutumia brain yake oria yo birwo ndikago hormonal bath yo raseo ya kuringa mwana uyu no really in color and in number and in size. That's why they multitask. Mundurume akihurira mushumari handu nginya maitho na mato na iromo na magego iko mushumari ini ucio ando kimwariria ona gitwarithia ngari akore handu heto marima na mukuria ga story igua gakira aroge tumarima. That's man for you. Agithoma ngatheti ndangiria ona irio ni ihoragira hau no mutumia no aruta mawira ta itinga okoraga ni araruga na ni araria irigo na ni arongithia na ni araria audo mana maudo mana areka hamwe ni arongwo ni araruga ni araria na ni araria na no arokira na mwana ogwa keheria indo na kwage ageni agokira nyitire mwana ha agathondeka giti na agacoka irio-ini nyitite mwana ogwo mundu ndakihota. So focus. Most of the cases women are focused. No more the arume no nyede pastor Miroge tojiria kutuika ado focused. Todo without being focused you lose, you'll die prematurely. Focused people eventually get to be successful. Focused. So mtu yumba hivi ona kohonoka ine aromene struggle ona taru arome aria maranyono na aria hunjiria guku maikaire thina aria maranyono TV ni kuri mandoraga kinya makandora natha ngai nikikigia goyo na mukano nyina nu au ile kuyu mwana kioyo kinya magatheka au mire ko koja thuria yakuru no atumi othe haria mari marauga amen todo they are focused no ria ndiroiga though sometimes gokoro eme focused agia on sleepari todo matiri methingi to mutumi ara fatara muiguitha ni ahika omuiguithia that mura mutumi ucio gwaku akuhuraga mwira nduraga nduangagirwo cati fungo kiuragio kimamara kimwana kiongana hindi kiandekereria ndamenya no mwangi wa yangira ini tu manake kindeithia kukiria gita ndetitie wa boira ndani nekio ngwa mburi 99 kurasirie muhiki ogwa ugatwira cati fungo nyoguo itue to ndamena no maina baba tu manake na mwagwa ya ngiraini no ndo agukugwira tha akura sawa basi no ogioke sawa basi
kagwakwa ndukahurwo ni mundu na uke nginya na ibungo icio ndue na sati icio ni ngucokia kada data yakwa hejamba data yakwa yagiaga mathiko-ini ikagura bicia paparazi ici mahuraga magacurieria andu yagura igoka na igakora mundu ta Eunice mura single riu miaka iri na ndatigirwo na ciana mutumia kwa nigukua kwi mutumia akamaka hoi agotigirwo ciana cigana kamwe kena miaka 8 na kau kangina na araria Kinyiri tago nyina wa Sada ikaruta bisha kamuonie cia mathiko na ni mathiko marangata atumia be focused tuna haria ndamura mwe focused akonio mathiko bisha igore torangata akahika the following day magathira ngata kuigirira mahua mberera-ini ya muiru ta imagine arome ma gai arome ni nyamu nikwaria ciaragia tandukorwo ni nie ndoigire ikigire arome ni njegeni kengwire ta imagine magacukara ngata matatu muhikie na mahua boy tona ndire na kuru igathie mbere rorete kaburi oguo kana karone katakena miake kamura ndingihamenya wega tona kuthikana ngitwo no riu ndikuthikana ngitwo ndingiharombia wega ndirahatheria no tukuhona mathiruka tuburi mathiruka ai mathirie nginya mutharaba makaiyirira mahua muikio uyu akarira kamuna ndokama I'll take care of you and your kids, I'll be there for them na mutumia Nyeri thutha wa wiki mama agoka uria wakuire ndirakura muthenya ucio nigu muhikia inaga uria wathire ni aroka aiyuritio thunguri to kuria andu aburoti makao mari akinyia uhoro makunyire mutambo orware ko ndu mokiri yake mama agura gatura kikarati na tracksuit na trato twarava na gloves ndenda ngufundithia horo wa focus mutumia ndafatara kuhunjirio muno hanini tu no rire nginya crusade so thereria Jesu muteire ekiritwo thumbi ya migwa neka hurirwo tunyumakuga gai ifo komiro kweta tuna kenda kuega tarukango nemo dara paina matira nada ke horo ite mochua ukagomoga mwana wene anyo tadoma muhemai makimukundia thiki mamurage ngai mare hedo mana kunya noguo wa jeni mamurage nekiro guo wothe ni undu waku nani kono na igana mekonda kuhonoka atumia thoko yothe thoko ngima thio wa joithi tuthie tukomerie mwana ucio thio wa miri tukomererie mwana ucio mwana ucio akire utoria waku no ta mwangi waku ni tuthie na nikio wonaga andu acio kwagia gathina kwagia mai iria-ini mai mathingithaga ta ni wa mbere kunegena ni wa mbere guthama na nio maugaga ino ni ngoma to mati mugambo amurithi nikome gutura metago church on the run matura matengeraga hawana mzingi ule but today tashodhereria ifita his love for Jesus wedorede te Jesus naguo tiga ni mathina ma umundo this man was serious tondo kurikana ni oririo ni mwathani Simon wa Jona agiteka ni unyendete akiuga ni gwendete
icoke hura raudi agicoka. Simon wa Jona ni unyendete akiuga ni ngwendete mwathani. Mwathani agithii akiona ngaca gicoka. Simon wa Jona ni unyendete niguo ndirakuria. Petro akihiukirwo akiuga ona we ni uwi, ona ni uwi, ni joy ni unyendete. Sawa, ngothie reithagia tugondu twakwa. Ta imagine na ndaramutigira atambite kumuria gatatu. Muthenya uria athia kunyitwo, mwathani kimera thaa ni roka iria inyuothe muri hunduka mundige. Thaa ni roka mundige. Na we Simon ni nguhoeire tondu ngoma ni ahoete rutha iguru riaku akuthunguthie ta ngano gitaruru-ini, no ni nguhoeire ndukae kugwa. Ona wathunguthio ndukagwe. Remain focused. Tondu ririkane ng'ondu niwe wina cio. Ng'ondu yenda guthindirathi no ndeithia iria ciko kanako iria cima iria ci Jerusalemu ire Somalia ciothe ona iria cire Ukraine no ciaku. Fita akikama akimura mwathani ayothe ni megugutiga no ni ndingigutiga ndikorwo nawe nginya ndagika muthia. Mwathani agicoka he Fita akimura nguku itana kugari ugukorwo unganite maita matatu. Nguku itana kuga na nginya riria anyitirwo. Let me tell you, everybody ran away. Andu acio kiothe ni morire, no hari andu mangenagia muno. Focus.